Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya waki wa irathi cia CBC ũrĩa ũratwarithio na mbere cukuru-inĩ cia Nyondia na Karaĩ Naivasha, Minista wa gĩthomo George Magoha erĩire aciari atĩ wamũrani wa macukuru ũgũkorwo ũrĩ na waragania noguo akamoria matigakorwo na gĩtũmi gĩa kũregana na maumĩrĩra ma cukuru iria ciana ciao igũthurĩrwo. Every child in this country gets a capitation that is equal. Every school in this country has well-trained and qualified teachers registered by the Teacher Service Commission. And so all this too much noise about four or five schools that are at the top must and should stop. Arutwo arĩa marahĩtũkire na aciari ao matirĩ na ũritũ wa mĩhuko, Magoha augĩte thirikari nĩ ĩgũteithĩrĩria ciana icio na marĩhi ma mathomo nĩguo gũtigĩrĩra citinahingĩrwo mĩeke ya kwamũkĩra gĩthomo. A sizable number of them will be given scholarships to continue through the work of His Excellency the President, who has directed us to identify another 9,000 children for the Elimu scholarship. Ihinda-inĩ rĩu Magoha augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria waki wa irathi cia CBC na gĩcunjĩ kĩa 90% guothe bũrũri-inĩ, akĩongerera atĩ icigo iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ngahĩha ta Baringo, waki wa irathi ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 60 nginyagia 70%. When we start grade 2, or the phase 2 of this program, we shall ask His Excellency the President to allow us to start grade 2 in the phase 2 in those areas as they struggle to complete, because there are other external factors that are slowing down the buildings. But otherwise, from my point of view, we are doing very well. Gũkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ, Magoha nĩ ahithũrĩtie nĩguo igeranio iria irathiĩ na mbere cia arutwo a form 4 itanyĩtwo gũkorwo irĩkĩte kũmakwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.